ngeronia moyo wetagwo jaji Mwangi wa Mogo koragwo igoti ria environment ĩrĩa gũthama gũkũ athiĩ kũrĩa mwena wa ucia Kajiado ona kũcithia arĩ na kumatora macio ĩrĩa kũnjĩra mĩaka ĩrĩa wakinyia rĩu ũtonga ũbatie gũthimwo na indo cia thakame ngerera baba mũnyenyi wetagwo rĩrĩ Ndocio mwarimu wetagwo baba mũnyenyi wetagwo George Ndocio ngĩkĩmũria ũhoro wa barĩa ngararo akĩnjĩra mũthuri ũcio rĩ no wetekererio na mũthongo kũiga ndoru ciake igakoma na thumu wacokanagĩrĩrio ũgakinyia nyũmba iria andũ maretaha nacio gũkũ cia ngoroba inya thumu nĩ mahiũ ĩkũrĩa ciugũ haya na to ũguo ya mbere mũthaiga ya mũico yarĩ Gĩthũrai ng'ombe ciumanĩte thutha ucio kata ke mundu ukiri na indo ciake nderagwo atĩrĩrĩ katari ukũrĩtinda ukugandova kaitare ona kwĩgĩra ũrĩa gwĩkwega rĩu nĩwamenya kũrĩa ũhoro ũcio wakumire wa indo cia thakame ngĩuragia thaa ciothe ndĩraigua ngarakara nĩ mũndũ ndona ena mahiũ mathararu kwĩ kĩndũ nginya gĩtangĩruga kũhĩnja kando ũyũ ũguo gwĩ kĩndũ kwa mũndũ wĩrĩga gũtũthĩnjĩra ĩyo tondũ ndĩakĩrĩ ndova anitha gumia ndĩragwethera twabire kũmĩhaka maguta ma tharari onayo ndũkanarĩ eragwo conoka mũno mũthuri ũyũ thiĩ wethenge ya kũnorithia gũtirĩ mũthuri ũthiaga kũu tiga hihi arĩa akahiũ na mwaki ũtarĩ ndova ciake of course ndũngĩtuĩka atĩ wĩ mũndũ mũkarĩ mũno ũrehere andũ rũa ĩrĩa ĩna njoka ĩrĩa ĩrakua ĩrĩa ĩrahũrirwo kakamũrũcua tau mũrũcua nĩ ũciarithĩtie ndova na korodel cia kĩndũ gĩtihana ngui gĩtihana nĩ ngui ĩrĩa ya Mũgĩkũyũ ĩtagwo mũtina ĩrĩa ĩngĩ ya igwa ĩrĩa igwa anyway pole sana kũrĩ mũthuri ũrĩa mũrata witũ ũmũthĩ nĩguo kwĩna mathiko mũndũ ũgwĩtwo Patrick Mariro pole sana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrakĩhurũkia Deborah Mariro kũrĩa Tandare marĩkĩtie kũruta mwĩrĩ kũrĩa Nyahururu mochari marĩkĩtie kũruta mwĩrĩ na nderwo rĩu ngũcia rĩu merekeire kũndũ gwĩtagwo Karandi nĩũgĩthiĩ na Kĩnamba kũu nĩkuo tũrakĩhurũkia Deborah ũcio nĩ wacokete PS mũthuri Patrick Mariro kiugo kĩa Mwathani Njenga Ngai rĩ ti mũndũ nĩguo ahenanie ti mũndũ atĩ nĩguo ericũkwo ũrĩa eranĩra nĩ ahingagia ũrĩa oiga nĩ wĩkagwo amen kĩrĩkanĩro gĩa Gĩthũngũ kauga for God is not a man that he should lie no maũndũ marĩa Njenga Ngai akwĩrĩire nawe gwatĩre maũndũ no magũtĩrĩrie kĩrĩa Ngai ũguo arauga Ngai rĩ ti mũndũ ta rĩu ũyũ angĩatuĩkĩte mũmbunge wa Limuru tene to nĩ erirwo rĩu nĩ kana akwenda gĩgĩcini kando ũyũ ũguo gĩgĩcinire ti mũndũ atĩ nĩguo ericũkwo ũrĩa eranĩra nĩ ahingagia ũrĩa oiga nake enyagia mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere Njenga ũhoro wĩgiĩ commissioners nĩ tũronire kwĩna pano ĩrarĩkire gwĩthondekwo ya gwĩthondeka na ndiũĩ kana nĩ ũgĩtĩtie gĩtĩ gĩa commissioner aca betho icio nĩ cia mũingĩ ndĩtĩtie hatirĩ gĩtĩ ona kĩmwe nyambĩte gũkorwo ngĩtia ithuĩ ketwambe twĩrorere no harĩ mũndũ ici ti cia nyina wa mũndũ atĩ ciama cia siasa nĩ kũrora qualification icio nĩ tũkĩrwo nginya na wakiri haha are you qualified ukarora hau ucoke utume gitikoraga kwa mundu mucii Njenga George Gicini karibu sana
Thengi bono ihura wona kawe mohahoku kae arete ni no kwihorerera baba twakirio ni arahituka kana mbura cia baba no gukiurite tutirigaine no ihura wa kiario horo wa ngui cia kureigwa ndathika haro yari kirabu na Ifasa andu mathoranitie mundu agokira koiga muthuri ucio ni ahurukire etagwo Jimmy wa Kihonge akoiga guku na Ifasa ni Jimmy wa Kihonge gutiaragi ungiaria ake muthuri wa Kiambu agakunda gacuba akamwira atiriri witu Kiambu Jimmy ni ngui bare yanenehete arire muno aigura nendete guthoria no ngoro he mundu ndi experience nake na ngakoro ndi comfortable muthuri uyu twamenyanire 2008 makenya mukira professor 2009 kaida kau ario aukaga utuku ndoka muthenya ni ajirie guka muthenya no wega ongerere ndare mwethe wali ona riu ugu athiete ri mundu aheagwo mwiri ni ngai uri oheaga mwiri muceke no ukuheaga toyu no ukuhethie madaraka raithi muno raithi niki maikaririo uigue mundu no MD no wega ni giciti mundu athamake mwithi taguta imagine kone ithu turaroga baiti cia AUC irwe tukiakena ku ona tiga kurugama kindu giaku ngai ndariganagirwo oguo coka ciugo icio ciaku kindu ngai akuhete ndariganagirwo no guke wathani mweru uigue mundu uri ukurugamirira communication nindi itwa ihura jamba na guthiru ndungika no wega ongerere atiriri kana njenga nie turadira no wega tukagayanaga maheti dike na uru ndamurehere ngeithi cia andu ari muru kuria Ngesa kuria Kiambu gwitu riu no amenya kwina ndaka na kindu kingi kuu muno ni tukurwe ya tukurwe na ndaka ra mundu imagira kambi akaigua kwi ngurwe iraheanwo ndari gwa kumiiga ndari kino makomire nayo yumo muno ari muru tukiri Kiambu Gwegi koyo gwekere muru ni 12 ya ni 12 urauga constitution gwagira mwana uriko Ngesa Kiambu iri muru it's true iri muru ya okay tu ni homo hakore wa Nyathuna uria murari mathiko mamburu riu turi Kiambu ngakiuga riu kakuire turorete kuona nene ni nguku na ngurwe riu kuna ndaka ni horo munene muno no turakigeria tondu gavana wa gwitu ena kioneki kiu ni guguka ungi ringi akiuga andu ani maheo kindu kingi no I prefer andu turena debate na deputy governor wa Murang'a very young man mwanake araririe andu maramaka twaroigire ogoro ni urenda andu akwanyu medierie na society tiga kumagurira ng'ombe mere mwina market ya iria methere ng'ombe tore riu marethera andu market ya maembe makanyithithania andu anyinyi maraguragirwo ciringi igiri mbere ria marathondekire societies ri magatwarira factory na ri marendia 22 shillings koguo wega ni kuonagia andu ukera wa ihura ndigukuhe ngurwe no ndi na kundu mundu uragura nyama cia ngurwe koguo nawe wakihe mihango ugetha ngurwe quality no he nyama cia ngurwe na tita nyama cia ngurwe riu koguo uhoro ucio ti muru no ni uguthi ugikuraga ona ugakura governor uyu agoka ucio angi agoka na juga kaingi devolution ino ni ya gatatu kana ya keri devolution ya gatandatu ndigakorwo na anything problems igakorwo very smooth tukamenya mbeca kuri irokira kuri irathi no ri kwina mathina maingi na wakiri akiri haha ne gutataura thank you na wega kokera gicini ithuĩ tũrahagira andũ arĩa maikaraga na matũra mamwe rĩ metithie gavana maĩ na nĩ arehire kũhĩtũkĩra Gatũndũ Water mũthuri wĩtagwo Ken twaririe na gavana agĩtũtũmĩra CC wake
na aria marugamiririe board njenga na solution ya mai kioneka matura macio mothe kuguo no wega nao andu mena mathina ri mangihota gukinyira governor tukinya governor akuhe ena CC uria urugamirire maundu macio na CC na wakorwo no akorwo horo igie mai kwina CC wagotaga tundu kwina board cia mai akonta ruiru kwina rujuasco na kuria kungi uno wega andu magi na ndakunda amenyithio kundu matura mothe maku ma charity gakanga kamianda guothe utikoto kwena thitima kuguo muthuri mata witu muno PS Alex Wachira njugumita kieni no gorore hi niki utaina kikira kingi ningi twina wakiri Macharia Njeru karibu sana wakiri asante uri oho ndio ho muno na mwathani na ndacoke ngatho ni nyugo kijita nigetha tukiarie maundu ma megi horo wa selection panel amwe na commission tondu maundu maya nimo megututeithia bururi tungihota kumavanga na njira iria yagirire tari uguo mweshimwe gukiwaga horo wa utongoria uria wagi ni gukinyira andu kihumo kia maundu macio mothe gukumana na uria commission icio tari ya ABC uria guthondekwo nigetha andu wendi wa mundu uria marenda amatongorie ukorwo ati process iria yagi ni gukirumirirwo tondu igikorwo commission itari njega ingi irakorwo ati nira control ni mundu fulani undu hau ni ho rigi kiambagiriria ugakorwo ati wendi wa andu uria urendekana ndurakinyira na njira iria yagirire koguo ni kindu important muno tukorwo ati tukurumira process iria yagirire na wandu nao magithuri andu aria makiagirire tondu undu umwe ngoretwo niima hakini ciakwa ikinjira ni ati mbeca iria tukorwo tukineana nginya ku devolution ta icio ikugwetagwo na nginya ma commission ina na nginya thirikari ni mbeca nyingi muno na ni ndiroiga uguo from personal experience to ni ngoretwo ndi ihonge cia thirikari na murona commission nginya commission ngoretwo ndi ndakorwo ndi IPOA miaka 6 na commission ya Judicial Service Commission miaka 5 ni nyonete uria mbeca thirikari ikiheanaga na nikorwo ire mbeca nyingi horo wa manete bururi uyu witu ni mutongu no thina uria munene ni ati uria mbeca ihuthagirwo na njira njuru muno tondu andu mathianite kwananga ino icagwo mali ya uma ukona mundu ati ari handu hagiye kindu gia thirikari we mbeca ciake na cihuthagira wega no akinya haria thirikari no iga icio ni mali yake ya uma ikahuthirwo na njira njuru muno in fact andu aingira ndanarutithia na wira thirikari ndimeraga ni ndigithanagia ga compare na private sector tondu munyakora ngoretwo ni ndinago ni ati ngoretwo ndi public sector na private sector ndiendetikira gutuka full time ati public sector riu korwo na ndiraruta wira kwa private sector ni ndathi nginya kuria kithirikari nika compare tariu guku muraruta wira guku royo ri ni ciringi yothe urera huthika ni korwo ikirorwo muno no thina ni ati andu ingi mari kuingira thirikari ni ri mathiaru ni kwananga ukona akotari andu maturaga mikawa-ini magathie ma retreat ngari ira mundu ara insist agurwo ni ngari ya milioni ta 15 kana milioni 20 ukona ako andu marathi riu mucemanio mari andu ta mugwanja handu amahuthire ngari imwe ri mekuhuthira ngari cigana mugwanja na majoke makome na ngari ingi marumiriri ingi cia bodyguard ukona riu andu marumanire ngari ta 20 riu atara mbeca iria irahuthika hau ri ukona mbeca ni kwananga ireka atia na thavari nyingi cia guthie nja andu maturaga mathia murimo kuwa kiri ku indo cicire ndakura tari ukona konta bilioni tari thirikari kungitarwo mbeca iria ihuthagira hari andu guthie nja iguthi na no meru thina ni ati mbeca aikoni mwatora bilioni ta 200 na nja icio mbeca itinateithia bururi ciathi guteithia economy ya bururi ungi na watara kira andu marathi guthomera na kuja ka kira marathi kurora ri ti maundu matangirora guku tau no uthie Botswana wona uria turning ya njua ikagwo na no uthie Laikipia kwanja na ndure ri withoni muno ni ati tariu andu ingi maturaga Dubai angi magituraga na ku Europe maturaga na wathi kurora kira marathi gucaria ri ni guthie athie akira mathia shopping ni njira icaragio ya gwika ati na guthondeka bei cia per diem na watu rate tondu wari thino wa IPOA ri wa wega ni ati riu tukiri thino wa commission nema no uthie thabari muguo gicoka uthondeke milioni imwe wa mbere reke ngutaririe undu umwe na na record ciho niguo nduriri mamenye ngutaririe andu maruagira iteci ciake IPOA ri undu umwe ndekire nini ndagirie horo cio wa thabari icio ngigirie pio iyo ni de chairman do you see munyakora ndari nago net ni ndari chairman
you see harĩ disadvantage ũngĩkorwo ũthiĩte ũrĩ rungu wa andũ angĩ rĩ no me ndũkĩrĩ na hinya mũingĩ haha nini ndarĩ kĩ chairman ndoigire gũtirĩ thabarĩ gũthiĩ na nja ngari iria nĩ ndakinya rĩ ndambire ngĩheo bodyguard 5 atata ndaheirwo bodyguard ngĩo macoki othe ngiuga ni nĩ wĩra ngũruta wĩra wakwa tondũ ti mũndũ hĩtĩirie rĩ nĩ ndigũthiĩ na body ona ndokaga gũkũ rĩmwe no gũtirĩ bodyguard nĩ ndokaga nake ngari ndaheirwo ngari Prado ngiuga ngari ĩrĩa ndanengerwo ĩgũthiĩ pool ĩrĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ wothe nginya investigator tondũ no meni andũ arĩa twĩna bata nao marute wĩra mũndũ nĩ investigators process itũ yarĩ tofauti mũno na ngĩiguithia nginya bodi yakwa yothe arĩa twakorwo twĩna nĩ tũtige gũtuĩka andũ atĩ gũtuĩka nĩ itĩ tũraceria ma bodyguard na mbeca icio ithu tũkĩrega ndĩrakora ithuĩ twoima ũguo mĩaka itũ 6 yathira arĩa mokire magĩcenjia maũndũ macio mothe magĩtia ngari magĩtia bodyguard no kurega bodyguard nĩ kĩmacaria na tiga marakĩrĩhwo nĩ igoti rĩa mũingĩ tanita ona ingi akiugire nyongererwo angĩ 5 ngaigua wega muciĩ tarĩu haha ingĩrĩ na ngombo cigana ona cinjetereire haha nja temptation ndarameta thigari arameta ngombo ndauga atĩrĩrĩ nenda nĩguuga atĩrĩrĩ we woiga atĩrĩrĩ nona nĩ andũ woiga wa meheria no kũrĩ andũ angĩ moka mauga indo icio nĩ icoke nĩ gũtũiga atĩ attitude iyo tũkorwo twĩnayo nĩ ũnjũru tondũ gũthũkia resources tondũ rĩu ta thigari icio rĩ nĩcio ciagĩ gũkorwo ikĩhe andũ a kawaida mũndũ wothe security waruta resources icio handũ acio makorwo makũrĩa street nĩ magĩka atĩ makĩrũmia security ya andũ nginya kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩ kũrĩa macinani na inyuĩ nĩ nyuma gũkorwo mũgĩthondeka ũtongoria so nĩ kũhĩtagio no rĩu ningĩ nĩguo ndĩrakũhe thabarĩ icio rĩ ũkwo na mũndũ athi thabarĩ agĩcoka milioni ĩmwe wagweta milioni macokaga na milioni 2 na nĩ mbeca ciake andũ matirĩ na ndawa thibitarĩ-inĩ andũ kũkũrũkwo na macukuru kwĩna thĩna mĩena yothe ningĩ nĩ bũrũri mũthĩni no rĩngĩ macaria andũ no magũthekerere marigwo atĩrĩrĩ twatwarire macaria gĩtuka commissioner na ndaneteithia ningĩ ũkamenwo nĩ commissioner cia arĩa angĩ mũndũ ũyũ rĩ aratugire indo itakĩrĩ ciake indo nĩ cia thirikari kĩndũ kĩmwe indo cia kũiya ititeithagia mũndũ niĩ maoni-inĩ makwa tondũ rĩu ũratunya andũ nĩ marakwo nĩ ũndũ wa kwaga ndawa kũrĩa mathibitarĩ kũrĩ mwana ũtathiĩ cukuru tondũ nĩeraga bici kũrĩ mũndũ handũ barabara yake andũ maragi nginya kũhĩtũka barabara ĩyo matingĩhota kũhĩtũka tondũ gũtirĩ nginya ndaraca ũngĩcoka indo icio igũteithia na njĩra ĩrĩkũ na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ maiyaga nginya gũkũ thirikari-inĩ moima itĩ-inĩ icio mathiaga magatuĩka andũ matarĩ na kĩarĩro hatirĩ bata na ningĩ tukuga atĩ ndũngĩtonga ũgĩkorwo wĩ mũndũ wĩna mĩbango mĩega na nĩ ũraruta wĩra waku na njĩra ya kĩhoto nginya na kũu nja rĩ nĩ ũkũhũra biacara na wĩke atĩ no thĩna ũrĩa wĩho mũnene niĩ nyonete tondũ experience ya ndĩnayo nĩ atĩ andũ aingĩ maticarĩgia itĩ ici cia thirikari mathiĩ mateithie bũrũri nĩ igũragwo mathia nĩ igũragwo so akorwo nĩ ngũkũra rĩ kũrĩ mũndũ njengarĩ kũhana nĩ gũthiĩ gũthondeka mũkerenyo o torĩa warũgamĩte rĩ nĩ ndonaga umĩtwo thutha nĩ anake nĩkĩo anake acio matiarĩ andũ anyu no nginya iyo ngĩamerire twatindania wega nĩ wagũrwo na gĩtĩ ta rĩu thaa ici njengarĩ mararũgama gĩtĩ kĩa gavana rĩ hena mũrutwo wa nake aranjĩra rĩu thaa ici nĩ akinyĩtie 5 nĩkĩ milioni ti 500,000 anjĩra ũũ nĩ mwere harĩrĩrie nyoni ikarĩa cithure akono gũtũmĩra ciringi milioni 500 naguo mũingĩ naguo no warĩ ndagĩtuĩka gavana rĩ ndagĩtwara ndawa ciake matiarĩire indo ciake wakiri nĩ ũrĩa kwenda tondũ rĩrĩ oguo waihũra arerirwo atĩ mũndũ igĩte milioni 500 cia kũheana rĩ ũngĩthi Mũrang'a gavana wa Mũrang'a na tuga Kĩambu rĩ ndangĩkũhe ona ciringi 10 na ndarenda mbeca athurĩtwo from MCA atuĩka member of parliament atuĩka senator in fact reke ngũire tu mwana agĩkorwo nake na aragia kahora rĩu athondekire Mũrang'a wandoigĩte president yathi Mũrang'a benchmarking ĩtũ nĩ kuma maũndũ makiri marĩa mega tondũ ndũngĩhota kũhaica ndege ũthi South Africa ati benchmarking ya kũrera ngũrũwe ĩtagwo atĩa ĩno ya farmers farmers choice ĩ haha nĩ kũrĩa arĩmi aingĩ marĩmĩte ng'ombe ngũrũwe ũguo akiri oiga-rĩ no mũndũ ekaga ũrĩa kũringana ahũthĩrĩte mbeca na kĩoneki gĩake ũrĩa arenda gwĩka atĩa arenda gwĩka andũ arĩa matũmaga mekagĩra kambĩini thirikari icoke matimenyekaga nĩa tu andũ acio nĩo matũragia thirikari nĩ mũraririkana haha kamĩtĩ hararĩ mũndũ ũrarĩ kirina hararĩ na milioni 48
no ngidiwe ni kwarari njera ena milioni akuigana ena tukambuni tuna na wakorwo ati he kundu indo icapuragwo na gutire kundu kuu koguo uyu wa thirikari ona mathondeka milioni 10 tirifu imwe ni onie mundu ari social media ni iyo ena sauti ya ngiri magana macio sati utarura tara mubuto kiratu indo icio kwa mundu ucio ngimuya stoko ena milioni 2 mwiri. In fact uguo iga ni horo ama na ni undu mujuga ni ati ni ndingikara ati ndute mbeca tenengere mundu mbeca ni ungimutongoria rutira andu wira ina andu mone piu kioneki giaku na mone wira ure weka atia wa marutira no uguo iga andu aingi nginya mari thirikari ona thirikari ino iku ndo ithwe hari advantage mutuko twina twi mawakiri tondu tuko tukidina clients aingi tariu ni muthenya kuma kiroko tariu ona ndo imahanda the office ne yakwa by the time ndirakinya Hawaii ni guko dirite na andu about andu ta 10 different sectors kuri thiri nyingi muno tumenyaga nyingi muno ona andu makihituka guku andu aingi ndirakwira aria makorwo makisustain thirikari nginya teno aria makorwo makimateithia na mbia aingi oni mikora traders andu marahuthira mbeca iria imonete mbeca na njira itagirire no magakome na arrangement wanyita thirikari yo umenye no moka geka ate gacoke indo ciakwa no moka gacoke indo ciakwa andu imaramari ringi ni aheire mundu ucio akonta mundu ucio president agithi kurugama ni aheiro milioni 100 ungi ni amwire milioni 500 ungi ona ngi mabilioni mbeca iringi maranengerwo na makunia andu acio ni megucoka mambire gwika matenda maria matarumie njirere yaki ni megucoka mukona riu akonta mbeca ici no ni nginya thirikari no yoka scandal ya mbere ari ino ya maguta maya mariagu watuke bilioni makire maguta mari makore bilioni makiria ma ithathatu cioriro uguo ureciria mekaga maundu macio matekumenya uria mareka nikio hena bata muno andu aitu a bururi makoro hingo ciothe magithura utongoria makoro makirora mbere tondu mukoro tutige kurora tondu mundu ni oka atuhenia twahenio tugacoka twengenega mundu giti tucoke no mbeca citu ningi gucoka ciike ate ciure miaka 5 tukoni twate maundu mathukite maisha maitu magathuka njiraga andu atiriri ona ukiuga ate ni gucenjia mundu after 5 years umenye no ate miaka 5 mwana wa miaka 5 ni mwana mugima miaka 5 hari mundu gukwata ni agire dawa thibitari ni ukamucokia maisha make no miaka 2 na nuthu yatigara riu ri ni andu mevange tondu ningi ndu ngithio kirute thirikari na hinya tondu yo ni kud tutigio tondu ningi turigikienda ngui andu mena chance ningi njugaga atiri wara gitanda komera gitanda kiu nginya rucine ukomere gitanda kiu tondu wathura mundu ri riu ambie ningi kuga ati guthio murute na hinya riu yo ni ngui ukurehe ngui thiini wa buru tutigukira gwithie ruti ya Sudan kana mavuri mara ma kuthura no mweri 10 wenana 2027 riu andu mevange ndugatuike ati ningi ni wacokera hare wekire atia wacoke tondu guti kindu kiega ta experience first hand experience uko ati ni wahitukira wona mathina tariu nitukorwo tukiona nginya media ni ukona muthuri akirira maithori uria agite gwikwo dialysis ya kidney muthuri wa miaka 75 ndironire nginya muthuri ungi ningi neighbor kwa jwa mutongoria uri bururi uyu akirira kuiga ati ithwe thirikari rege yariho NHF ni ahotaga guthie ndathi gwiko dialysis ndathia gathambio higo cia kwatari na thina riu kaidine gaka turi na andu mathite gukinya eri kana tumakuite nundu wa kwa gwika ate guthambio higo nundu wa gukorwo ati matihota nyemu ici etu cina sha itira marutira wira ucio ni neighbor wa mutongoria uroigo uguo riu ngakiuga ati ni tukomere gitanda giki toni ithu twekire ati twakiarire no tuko tukimenya ati ri gwakinya mwaka 2027 tondu twagia na ugi ucio tuhote kuhuthira hakiri ya Ngai atuheire tuthurane na njira njega no ningi ndikirie na kuga ati ri tutigatukaga ati wira witu ni twarakarie ni utukoiga ati intention itu nene muno ni kuheria mundu uyu no tutirarora ni utureka ati uthurukwo tutirarora no twa replace nake tondu riu ri no uge ni warakara ati ni waruta uyu wekira mundu ungi ningi urehe ungi ningi hwana take ningi urire tuguturo tukirutaga andu ni twaiguithania no moka turute mundu no moka ningi tukimu replace na ki na mundu mwega niguo jenga atwambiririe tondu ni agutuga kuna pano ni ragithondekirwo na itua ni kukuria kiurio ro kimwe nikire
kwena mundu ukuhakana na atuika commissioner wa IBC utiga process atuike tu no it was just a validation no mundu ucio ni igirire kiruma metha-ini ni ndenda watuika commissioner chairman kana kwena mauta macio mangikika tondu igano ni ndiraga na andu aingi riu tiga process ino indiga korwo ringi no kuri ithu tukuriithio nyeki ati gwathondekwo pano angado ni mekithio interview no kwena mundu ukuigirira kana ni tukagia na andu ara magirire indaka ya mwisho aria magirire ukorwo ni magaturugamira githurano ni gukwira oro wama ati hari maundu matatu mangikika thiini wa boardroom ndio kule maundu maria andu makorwo makiona maria maundu public kunde mwingi hari maundu memeragwo behind the tent iyo ni possibility nene muno tikuga ati ni possibility ni maundu manekika ithu ni tuwe ni ati kuri andu managura ite icio kana makagurirwo ni mundu ne kugura it is possible. Point number 2 na hauna niyo danger nene muno thirikari koja niyo ko ri njuru muno na niyo ihuthagira mbeca cia kugurira mundu giti thirikari yo yenyewe ni mekaga uguo ugakorwo ati ni matara makoiga ati bwana Njenga ni twenda ingire giti kiria Njenga akero we apply no Njenga wona uti mbeca yake kuhuthira no bwana Njenga ndangika uguo tondu ni muthuri wa bata muno tukona nake kanitha-ini ni muthuri wa kanitha na ni muthuri tuhete gitio muno koguo ndikuhuthira ngerekano yake ni tuge mundu X akatumira riri akerwo ati ora kande no kamera-ini katumira engine akerwo we wira waku ni ku apply giti ni ugeka ati no menye ri wathi kuro guthi uri uri mundu witu eto no makokirihe thogora kebe otwagwika thirikari ono niwe korwo iri njuru muno no menye thirikari ikorwo ikihuthira mbeca citu mbeca ici citagwo confidential fund nicio ihuthagirwo ungirora budget ire korwo iri thirikari ikorwo yandikitwo confidential fund mbeca nyingi ihuthagirwo mitugo ndikorwo eti guteithia ni gwika mitugo teyo koguo iyo ni ya mbere no ngure na ya keri kana ngurirwo ni andu kana kiama tu no ngurirwo ni thirikari no kiama ri ndio matikomena mbeca nyingi ugu muno kiama ni tuge ringi ni riri ni loyalty riu waheo giti giki ni ndwa loyalty ya kiama ri ni mekuhuthira hinya ucio andu aria makomari most dangerous ni thirikari taruche bukati ya kere wa irare wa ODM tene na ODM itakire aingira ndiraingira ari member ODM ari member ona ne arugamite giti ni arugamite giti na wakirita tuhe option number 3 na option number 3 ri ni riko option number 3 ri ni akorwo riu ati members o enyewe ri magikorwo ni mena mubango wa guteithia mundu ndio na members aria marathurana oena wenye no gutumiro merits yeti gutuke mundu uyu ri twarora itondu twarora tamuikariri gitiri abandi ukorwo ri wakiri na maitho no turi kuria na makiri ni mweheire ite nyingi muno nyamu-ini ino maundu mothe kwiragwo no mawakiri no gakorete egikiro ya ukorwo judge wa igoti nene at high court Supreme Court is it Supreme Court now Supreme Court chairman wa IBC ri agikwa ri mundu qualified to be a Supreme Court judge koguo ni level yake nini ni thaa ici kane tene watho wa thaa ici ri uria riu wa IBC Act niguo ugite no moka ako ari somebody qualified to be a Supreme Court judge niguo gutuirio na nginya mbere-ini arari he difference ga gutogorwo we a high court judge hena difference experience tariu high court judge ri ukorwo ina miaka koyo wakiri wa miaka 10 ni gutuka high court judge utawe ni ndi wa miaka 33 wewe kule Supreme ni ona ni makiri ginya ma Supreme tondu niguo ko we judge wa Supreme ito no to ginya ukiambiriria haha thi no ginya ko rari judge wa high court kana no uthuro tu direct tomoko ko rari judge wa high court no riu now qualification ni rucia kuma ru Supreme Court judge ni kwa bi miaka 15 guthi na iguru na practice wa practice ite urita wa kidi kana koretwo ri judge tu ne rendekana miaka mingi makiria kana kono athomithia university kana kono athomithia university watho kana no geka publication na wiko ukiroretwo piu ati wi mundu ina mitugo miega tondu chapter 6 ni hakorwo hari na thina muno no ko ina qualification dio ciothe tondu kona riu ningi na kuona mwako wiko kiri na kiria kuga mitugo miega niki ukorwo nduri mundu uri watu nduri wa kiohwo na andu marora akonta mitugo yaku akoni
kundu waruta wira in public uti handu uri wa hari herwa ati ni uthite ukahitia even administratively to no githie kuo ko ringi no ari besha ku tukuga ati no wohiro no kuri investigation ciekirwo kionekana hari mitugo tekire wega kana ona guku nja na ikondo rutite wira na thirikari ri we mundu tunyaga andu besha we mundu in terms ya ukorwa ati wina kirugamo kiega ni tugi uguo koguo nikho gitumi wona ukirwa atiriri vetting igikwo andu ni meragwo ni twamuhe nduku mugwanja ni twa publish marito mandu aya mundu ina complain kana mundu uyu ndu muru wa mundu ucio ri ni arehe ni arehe affidavit ya kuga ati ni jui mahiti ma mundu ni maya na maya no ni get the same time ugikoni uyu wega wa mundu ri ona guo no wiki ati no uge ito no uge support uge ati kweli mundu uyu uratuikira ati no atuike commissioner kana arahe wira uyu ni mundu tuya ati ni mundu ina kirugamo kiega na nitura support ko ena uigire so riu nikio andu makiago na fathio nigetha riu ukiroro maundu macio mothe mario ni muingiri mundu kweli under chapter 6 ni aronekana ati no aheo wira ucio no riu mahite ni ati riu mwisho wa horori ni abunge magikaga ati magituaga itua riu ihare vetingire kukuria bunge nao abunge itu ni ukimoyo kana kumakamete no ndarora muno wa mwira tukiete jega kahinda ri ndarora muno process ino ya guthambia Kenya ni gukua kindu miaka 40 riu inuthu safui arikatu na professor tugiwa Kenya ibafu ni gwithambere thamba maundu macio ni manjitie guka ongoro ni athungu makoiga tutikumuhe mbeca mutekite ona tariu ngithie airport passport yaku itari page imwe ikio hare masinini ni kuga ndire na page ikoragwo iri imwe ongoro ni 129 ikwata na kamwe kana fisha itari njega security features ona passport airport iria modern mundu arutaga akamikia masinini yakwira stage 1 no ahitukane yaku stage 2 fisa yo ne njega stage 3 urenda guthie ku ukoya boarding pass urioja no ukoya gite giaku ria muritwo hari ari no guthie ni mara thimanyihitie noise pollution ta Dubai ndikurathi au kaigua ndege ciothe ni iratangatha kuri irathi no ri gutiri mundu kwaragiria ona umwe ni macini yo gaikio tariu enya mwire kirwo kwa ministry etagwo PBC guko kwa public works performance based contract utali na nyamuyo besa cia dona nduriona turi no uthio ya theri farori uthio de waihura ndirekita kozi ino no megukunyita riu maundu maria maingi turathererio ni aria matuheaga besa tuna nyamu ino eretwo athisasa ogondo radira nayo itigithiani ati mundu ule kuhutia title ya jenga kenda transfer message ikoka thimu-ini kamuria atiriri haria undu authorizate moe title yaku macenjeria igura uyu no kuga no akiyokiri nyamu thi nambe ni turathi tukinyite hau o pole no tutigitie miaka 32 andu aria ru muno ni aya thomu iyo mundu thai muthomu aragithungira hana ndari na ugi riu aya ni oraigu magiuga atiriri ati no maheane mbeca waihura athurwo handu no point number 1 ndungikehonu kwira gwa atiriri ngai ateithagia witeithĩtie ndũngĩthi utari muthomu utuike commissioner YBC no mwaka witeithie uke na ndindikwoe maguru ona hindi Jesu hindi yanaga ndibei mena rutu akeri no kario kaundu mahitukagio uguo itu ni manyua ndibei makiuga tuthio wiki-ini tuhe ngiria ka tuthira ri gwa thakayo maundu macio ti maira no ni makoragwo mena kirathi to mwaka mundu athurwo ati uge no wathoma andu aria mathomete makoiga nie ndi honest na ndi wa kanithari matura gicagi na ng'ombe no mena digiri taigana tu ni maregire gutonya system ona wakiri ndiwe ni atia wekite gwatonya itoa utari urona mundu ona oko he mundu wa kuonete mundu uria ni tumutware
ni agatuteithia na riria mongire ri magikora njamba ni ragathi maundu maya ni mathi urenda kuga itututu jenga otukemberia he mundu rayaga rugano otukeria tucia commission wadio turaria tucireke akinjira akiapply igitewe kidati gutinda ngigwetano ni iria you must merit na ikirwo thiure CV enda gwatuike CEO handu anoka decision nene ya thirikari bilioni cia mbeca riu muthuri ucio jenga twara gacivi akirwo haha kitu tuguteithi riu enda gacivi otwetu neanaga njega na twa page igiri akinengerwo nyandua thu cia rume handu na chai na kiakirwo muthondeke CV ino ajiraga eumire page igiri yoka page 50 arora gwa karigo kanewe igithondeko iriwa maundu anauta nginya kundu gutari ndari aruta kundu ku no ciothe na testimonials na ndui agicoka riu agikioria uria wakimuteithagia riu ndirenda ukikirwa acha ciothe twarira mama agorere irinda botike kiro kazi iko mbere wira weko na githuru laki uriho wira kinya kiro rugithikiriria ari kana haria document ciothe iriokaga nä må ngiro kwa Hausaina milioni igana nä magana maigana nake akiuga tondå nä ciagä å ka rä ikä nä ciakwa tiguo nacio ci nä irä ingä twara gä tama kä u njenga nä gå tå tongoria harä rä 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 u nä gwaikara thä tå kona nginya ciama cia Azimio makirwa tu nä tondå wa må ndå å mwe tu å raikara thä-inä wa ndunduire gå kå rä gä thura IEBC tågatå ra igoti-inä å keuria atä rä rä maramwendaga gwä ka atä a na ona ndagä kå rarä commissioner itiko tå kwambagä niho tukonje na hau niho gitama gitu turakiarira rucini rumuthi ni oro wa kumba commission ya IEBC muthenya wa Monday mweri 27 andu aya ngukorwo ngigweta haha ni makorirwo makinyuithio muma ni mucirithania munene mako makioya wabici nio kio Melinda Gaki Professor Olo Adams kuna mundu gwitwo James Evans Misati Nicodemus Kipchirchir Bore Koki Mule Grignon ni ambassador tawa ambassador Koki Muli Caroline Kituku Tanui Andrew Kipkoech Nelson Makanda na ni Dr. Nelson Makanda na Fatuma Saman acio nio makorirwo makioya kana makinywa muma wa wabici Jumatatu matongoretio uhoro cio tongoretio ni mucirithania munene no thiini wa uhoro cio wothe mundu gwitwo Professor Adams Olo nake gugatuika muthuri ucio ndaragirire no gukorwo ari thiini wa commission iyo kana handu hau ni tondu wa mawira maria mangi koguo muthenya umuthi ndenda tuthie ikinya gwa ikinya nginya turi kinya riri haria ha aya nio mangithukia kana mathondeke githurano gya 2027 aya ndago twagweta haha ta tutware ikinya gwa ikinya wakiri kumanagia na haha ri twanjiriirie na mundu ogwetwo Professor Adams Olo kumanagia na haha Monday ni akianjirie mena thiko cigana cia uko makideliver maritwa manegere president ma aria makorwo me commissioner IEBC watho ni clear na nyambe njuge ati mawakiri statement ciao kaingĩ mambagia na kuga atĩ the law is clear no maite nĩ atĩ uko na mawakiri atatũ marũgamĩte mbere ya jaji akambia statement atĩ the law is clear indo ciagio kugayo kũringana na nyũmba ũngĩ nake karũgama kuiga bana the law is clear ciagio kugayo kũringana na ciana irĩ mũciĩ ũcio ndũngĩmenya rĩngĩ the law is clear nĩ kuga no rĩu nĩ ndikĩrĩ mwena wothe koguo nĩ gwĩtaria njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire selection panel ino ri ina andu kenda tondu ni ukuririkana andu eri magirwo kuma kuri Parliamentary Service Commission umwe kuma kiama kiria githirikari-ini majority no ri ungi kuma kiama kia minority acio ni eri alafu hari atatu aria mathuragwo ni Political Parties Liaison Committee umwe wa kuma ningi kiama kiria kifomete thirikari uria ungi kiama kiria gitari kitafomete thirikari ire iri bunge na wa gatatu no wa kuma kiama gitari bunge
Okay. Acio nĩ atatu na nĩ ngũcoka njoke hau nĩgetha nguoni haro ĩno wagweta ya andũ aya kĩama kĩa Azimio harĩa oimire. Acio atatu na arĩa erĩ ndagweta makahinga kĩa tano. Gwacoka gũkoima andũ angĩ erĩ kuma kũrĩ makanitha na ithiramu makahinga mũgwanja. Alafu nayo Losat karuta wa kanana na kĩama kĩa ataria mathabu nao akaruta wa kenda. Rĩu makahinga marĩ kenda. Njoke njuge harĩa acio mathurĩtwo kenda rĩ, erĩ ni ndĩmoya ta personal level tondũ ũcio Koki wagweta ari my classmate na nĩ mũrata wakwa, nĩ mũndũ njũĩ kahinda karaihu, ũcio ambassador. Twarĩ nake university nake ũyũ Fatuma Ali Saman ndarĩ nake IPOA, nĩ ndarutire wĩra nake very closely na nĩ mũrata wakwa nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Nĩ tuge kuma rĩu kainde kũringana ũrĩa watho ũkiugĩte within 7 days magĩrĩirwo gũkorwo maikarĩte thĩ magathura chairman. Gĩikaro kĩao kĩa mbere mambe mathure among themselves mathure chairman na mathure vice chair. Macoke within those 7 days makorwo mekĩrĩte advertisement ya kuga andũ marenda gwĩka atĩa gũtuĩka chairpersons kana mũndũ kwenda gũtuĩka member wa commission ya IEBC. Koguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na macoke o enyewe madetermine procedure ĩrĩa mekũhũthĩra. Nĩ metĩkĩtwo nĩ watho nĩo mekũdetermine mĩtaratara ĩrĩa mekũhũthĩra, internal procedures. No rĩu makinyita marĩtwa macio mothe macoke Parliamentary Service Commission yagĩrĩirwo kũmahe maobici na secretarial services andũ a kũmateithia wĩra akorwo nĩ tũrani secretary na kĩnio mekũmateithia na njĩra ĩyo yothe. Marĩkia gwĩka advertisement iyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ Kenya Gazette-inĩ na ngathĩti igĩrĩ iria ikorwo igĩthomwo mũno thĩinĩ wa bũrũri, the dailies. Na ningĩ magicoke magĩkĩre ningĩ website-inĩ ya Parliamentary Service Commission. Kũu no must mekĩre kũu kĩrĩa dailies, Kenya Gazette na website. Ũguo nĩ kũna? No, three tondũ nĩ Kenya Gazette, the website and the two dailies. Oh, okay. So we need 3. Macoke ndũ makinyite marĩtwa macio meke short listing na makĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire nginya mahote kũnyita andũ arĩa magĩqualify. Magĩrĩirwo manengere president marĩtwa kenda ma members na mamũnengere marĩtwa merĩ ma chairpersons. Rĩu nake president within 7 days athure andũ atandatũ kuma harĩ aya kenda as members of the commission na athure mũndũ ũmwe out of the 2 names na afford kũrĩ clerk of the National Assembly. Nake clerk of National Assembly nake anyita immediately anyita marĩtwa macio ahote kũnotify committee ya vetting ya parliament. Njoke ndĩmwĩre atĩ ĩno selection panel kuma rĩrĩa mara appointirwo na nginya kahinda karĩa makarĩkia wĩra wao na maforwardĩre president marĩtwa magĩrĩirwo kũrĩkia wĩra ũcio within 90 days, matingĩkĩria 90 days, mĩeri ĩtatũ. Ona gũtuĩka mangĩremwo rĩ no metie extension na no parliament nĩ tuge rĩu National Assembly na Senate no hitukie resolution. Those two houses no moka hitukie resolution ya ku extend time. Na no moka makiona itumi no watho ugite marike within 90 days. Rĩu nake kũrĩa clerk of National Assembly anyita marĩtwa macio rĩ, vetting committee no ya parliament na yagĩrĩirwo kũrĩkia wĩra wayo within 28 days kũrĩkia nginya up to either approval or ukirega. Na nĩ jaila kana ĩrĩkũ? Nĩ committee ĩrĩkũ? Committee yako approve ni different. Ikorwo ĩrĩ jaila, ikorwo ĩrĩ different. Hari committee ya parliament ikorwo approve. Marĩkia wĩra wao rĩ, whichever the committee tondũ nĩ kĩndũ bunge nĩ makĩrĩ procedure ciao kana jaila kana ĩrĩ gũgĩkorwo kĩruta wĩra ũcio within 28 days. Maikoma tarĩkĩte within 28 days mataugĩte kana mũndũ nĩ etĩkĩrwo kana ndanetĩkĩrwo, mũndũ ũcio gũtuĩka automatically watho ugĩte mũndũ ũcio gũtuĩka automatically nĩ approve. Maikoma tarĩkĩtie within 28 days. No gũtuĩka atĩ ningĩ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie atĩ no ma extend only once by 14 days hagĩkorwo hena itũmi iria ciagĩrĩire na itũmi icio no mwaka nake pale speaker a certify oige atĩ hena gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire to extend by 14 days, but extension ĩgĩkorwo ĩrĩ only once by 14 days. Tekatwa sumu kũgĩra extension rĩ kuma mũthenya ũcio manyuire muma rĩ nginya kana bunge nginya rĩa president arĩcokia marĩtwa na matuĩke commissioners rĩ nĩ mĩeri 3.
Mĩeri ĩtatũ rĩ nĩ ya selection panel kũrĩkia wĩra wao wa forward gwĩka kĩrĩa advertisement na kuma rĩrĩa ma-appointirwo advertisement iria meka na interviews meka. Selection panel no rĩu twagwĩtaga maritũ maya kenda magĩo marĩkie wĩra wao within 90 days. No marĩkie like in a month. No marĩkie within ko no marĩkie mbere. Kuma rĩu na mĩeri ĩtatũ. Koguo so long as matigakĩrie mĩeri ĩtatũ hau no matangĩkĩrie, but others no marĩkie na mweri ũmwe, no marĩkie na mĩeri ĩrĩ, o rĩa makarĩkie no matigakĩrie mĩeri ĩtatũ. No ningĩ watho nĩ ũkĩrecognizĩte atĩ no akohe na gĩtũmi kĩmwe kana kĩngĩ gĩtũma ningĩ makorwo nĩ require more time. No bunge rĩu the two houses of parliament, National Assembly na Senate no ma-extend the time by resolution yao. No matwara kũrĩa bunge rĩ thikũ 14. Thikũ 14 nĩ tofauti. Aya a mĩeri ĩtatũ rĩ nĩ selection panel. Ndũĩ acio nĩ tofauti na arĩa bunge. Magĩo marĩkie wĩra wao na mĩeri ĩtatũ. Na nĩho ndoiga atĩ watho nĩ wĩtĩkĩtie atĩ mangĩremwo rĩ no metie bunge, na bunge nĩ tũroiga ũhoro wa National Assembly na Senate no ma-extend time. Igana atĩa? Hau atiugĩte nĩ time ĩrĩa mangĩ-extend. Nĩguo nyingĩ matikaextenderwo nyingĩ thikũ ingĩ 90. Iyo hau atiugĩte no ma-extenderwo specify so long as bunge is specify ya ma-extended na na time igana atĩa. Ngũria kĩũria wakiri. Hĩndĩ ĩno impeachment ya Gachagua rĩ gwatuĩkĩte president aheagwo thikũ 70 athure president athure deputy ũngĩ no athurire na thikũ igĩrĩ. Ngoria ndĩ mwena ũyũ thikũ mĩeri ĩno ĩtatũ rĩ wiki nĩ njiganu. Wiki ndĩngĩigana tondũ amenya ningĩ no mwaka makĩhe no ndĩroria kĩwatho tũwatho ũroiga within 90 days na ithaa rĩmwe rĩ 90 days ũmenye ũguo. Thikũ ĩmwe thĩinĩ wa 90 days ndiũ kanjeka nĩ wanyita ũrĩa tũroiga. Ngoria andũ aya gũkũ nĩ Kenya rĩ no moige wiki madeni tũgatangatha. Gũtingĩhotekeka tondũ no mena mwaka meke advertisement ya andũ arĩa marakĩendekana makĩ-apply marĩ members na chairpersons marehe maratathi mao no mwaka makĩrorwo gũcoka ningĩ no mwaka makĩo kahinda ka interview na interview ciao igekwo public ti kĩndũ tĩgĩgĩkwo na gũkũ rũu tũkamona TV-inĩ harĩa tũkamona TV-inĩ. Koguo rĩu ti ũndũ ũngĩkĩhotekeka nĩ tuge rĩu 90 days no marĩkie within kĩndũ ta 60 days mbere mangĩhota gũkĩruta wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, but nĩ tuge 90 days nĩ njiganu but no mahote gũkĩruta wĩra ũcio mbere. Tau mena numbers cia aneo twa shortlist aneo tũgeka interviews matigakiuge atĩ gwĩtwo andũ ma-apply andũ njenga 1,000 matũtũrie gũkũ na interviews cia andũ 1,000 ka mekũrora maybe at 20 30 50 nĩguo rĩu magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩkĩo magĩrĩirwo nĩ ma-determine procedure yao moige atĩ marĩtũ moka rĩ criteria tũkahũthĩra rĩ ya kũ shortlist andũ no ko wĩna andũ 1,000 na othe nĩ qualified no ndũ ndũngĩkĩmoya othe. Ta rĩu rĩu twĩkaga the Judicial Service Commission tondũ ndarĩ kũu mĩaka 5 nĩ twa advertise-ga mawĩra ma majaji ũkanyita application ta cia andũ 1,000 na positions irĩa ũrenda kũ appoint judge nĩ andũ 20 na warora arĩa andũ acio 1,000 rĩ andũ ta 500 nĩ qualified. Na rĩngĩ wĩna mũraka waku ũrenda gũteithia ũrĩa twekaga rĩ ona ihũranĩtie mĩtugo nĩ mũndũ ũmagĩra mũtwe andũ arĩa manjũĩ ndũngĩkorwo atĩ ndĩ qualified na ndirĩ mwaganu na nĩ tũyaine reka niĩ ngwĩre Judicial Service Commission President Kenyatta na President Ruto rĩ nĩ manjĩtaga kichwa ngumu. So nĩ ndĩrĩ mũndũ wa kwĩrwo atĩ ũrĩa ngũruta wĩra wakwa kotarĩ ngoro ya gũteithia Macharia. Mũndũ wothe wa Kenya nagio nĩ gũteithio. Koguo wagĩ gũteithia mũndũ ũrĩa qualified yetu ndothe makĩria Kenya ndũkiuga atĩ nĩ ũkũpendelea ũyũ ũtige ũyũ ũngĩ. Reke tũkĩassume for purpose ya discussion rĩ andũ 1,000 rĩ nĩ makwa ma-apply. Nĩguo rĩu ngwenda gũkũhe ngerekano ya ũrĩa twekaga ithuĩ tũrĩ Judicial Service Commission tondũ no meginya kũ appoint judge onaguo nĩ wĩra mũritũ na nĩ tondũ ũyũ wa IEBC nĩ tondũ judge nĩ ũragithii gwĩka atĩa ũrĩa ithuĩ twekaga rĩ akorwo wĩna andũ 500 no thĩ nĩ qualified rĩ qualifications icio nĩgetha ũhũthĩre njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ ũkongongerera qualifications. Ta rĩu akorwo nĩ ta rĩu judge nĩ tuge minimum qualification yake nĩ akorwo wakiri wa mĩaka 10. No rĩu andũ arĩa qualified na mĩaka ĩno 10 rĩ nĩ andũ 500 ũrĩa rĩu twekaga rĩ tũkongerera mĩaka ĩngĩ 5 tũkoiga rĩu tuoya arĩa mena qualification ya mĩaka 15
ugakora hau no arenga andu agitaigana rimwe ukona bado no aingi ukogereke tuongerere ngi miaka 5 makinya miaka 20 magithio kireduce kana njira iyo kana ringi ukanyita no merit tondu isi no mwaka uhuthire njira iria ironekana ati ndirapenderea mwena wothe tondu ndungiambia kurora ritwa riu ugi ati uyu ri reke turore mbica yake tuone kana magego make ni mega gukira uyu ungi iyo ti qualification kana na atumia igana kana ari na riu ndungika uguo riu njira iria njega ni uhuthire riri criteria riu ko ikiapara hari andu othe nikonekana ni fair atona mundu urotaka qualify na kauga nima ucio uroirwo ri ni qualified so ni twekaga uguo no riu mauta macio ri nio kiratuma gutwike ati ni mehetwo wa kiria discretion iyo ya kuga ati makoro mena determined procedure yao iria megwika ati mekuhuthira as long as ni procedure fair na nimekota kumijustify na ikoni gutaririo muingi ni documentagwo ndomo kama document na matana nerera no mauge atiriri na andu aria turenda mena ikiro ici ura magio ni gwika ri ona bere ya mabire gwika advertisements icio magiro maikarere tondu mena nduku ici mugwanja ri magio ma determine maundu macio mothe ati twambiriria process ino niyo procedure tugwika ati tukurumirira nigetha gutigatuke no ambie gucinjia gatagati tondu hau niho nginya vested interest yambagia kuingira muikare thi muiguithanie na muikire minutes ini nigetha ari kimenyithia ni mukwandika turenda mawakiri a miaka 25 na turenda ngania niguo nani ri digatinde ngithie gwetha wira itaga qualify hau no mwaka hekiru tondu na watho ni ukiugite matigikira qualifications outside watho tondu riu watho ni ukiugite clear tari wa konta chairman wa IBC do kuigwa ne mwaka ukori mundu qualified to be a Supreme Court judge akone ya members uko ina degree ya watho kana economics kana ya finance kana mundu uhoro wa electoral management ko ni clear no mwaka hekiru ugu no ni ondo iga atiriri internally no mwaka ninge maikara the determine maundu mangi tondu in spite ya ukoro ati niwekira qualifications icio nigo kando ingi muno qualified beyond ke na bere yorenda kogo no mwaka ukoro ina njira ingi cia kwota kunyi so internally mukagiri riu nduko ni ho njugire ati mari ke wira wao within 90 days ma forward kuri president na ke president daheto makiria mandu kumugwanja within 7 days so nduko na 7 days ire president ko heo marito mere match ya persons no nduko na egutwara rito rimwe acoka heo marito kenda ma members no egutwara marito maigana matandatu kogo no mwaka eheria 3 hari members na eheria umwe kuma hari chairpersons marito macio ni mwegutwara bunge hahara heo meriri arakuhe uri mweneke hahara heo kenda ri na arabatara atandatu itugo arabatara atandatu ri uthiaga uguo niguo nake heo space ya guthura riu ni aheto space yo ni watho tondu uguo niguo watho ugite aheo you see how hena difference ta riri tari withu tuki appoint chief justice tondari committee ile commission ile ya thude current chief justice ithwe watho witu ugite umunengere president ina discretion wa munengere ritoremera chief justice dagiuga kane tikira kada ne arega Judicial Service Commission yari kewira wayo uguo ndi guguthiaga ni final ona control thura majaji ta 20 to munengere maritwa 20 then a discretion tondu difference ni ati umwenene wa judiciary ni complete independent arm of government ko enda ina any discretion tamaya muthuriti the fourth president Uhuru wa Kenyatta aregire aitukaga kwena aga information ya yuma kuma kuri NIS kuma kuri guchine ni kuri tuma utu ataririe nona ke executive order ya president Dr. William Samoei Ruto oige gaba kwa muraya riu president wa kana ni kwagarara agararaga watho hari majaji macio hau ne avunjaga watho tondu watho ndumwitikirite ku determination wira wa Judicial Service Commission no ikowe no ndu ihitire jaji ucio ri agirwo appointwo ucoke werehe evidence iyo no uhoro wa mani tribunal riu atoro ni tribunal uguo ni watho ugite no riu tugicoka ha selection panel ri hau ne heto discretion iyo president tudekho maritwa meri match ya person na maritwa kenda ma members athure atandatu ne hori uguka ha ukugweta horo wa 14 days committee no ya bunge ni uguga atemena nduku 28 kurikia wira wao including co-debate kule parliament na andu acio ma appointu na ne ojugire ati magiko
decision itamikitwo within 28 days mundu ucio gutwika ni kate ni approve okay igakumikwo within 28 days no riu kuria bunge ri magikorwo nĩ mekuona atĩ matikota kũrika wĩra within 28 days nĩ metĩkĩrĩtio ku extend by 14 days but only once nake speaker a certify no moka certify oige atĩ hena itumi ciagĩrĩire iria igũkũhotithia atĩ no tuongerere kĩ by another 14 days nĩ rĩu nguga atĩ no mongerere aria National Assembly nĩ metĩkĩrĩtio but only once by May nĩ tũgakorwo twĩna commissioners nduku icio ciothe rĩ by May tũgũkorwo twĩna kĩrĩa bunge mehe thikũ ĩmwe bunge matingĩhũthĩra kĩrĩa aria nĩ akũ approve oiga ũrĩa tuonete maũndũ ma bunge rĩ matingĩhota within one day na nĩgũkuonia gĩtũmi tondũ onao rĩu vetting committee rĩ no mwaka maheane a minimum of 7 days harĩ public tondũ mwaka mapublish marĩtwa macio mothe na mahe mũndũ wothe kanya ga kũrehe complain yake petitions kana public participation no mwaka wiki ũguo na mangĩakũrũmĩrĩra procedure ĩyo rĩ ndũĩ andũ gũkũ Kenya andũ no magũthiĩ igoti-inĩ so rĩu no mwaka mahe mũndũ kanya kau na ningĩ nao magĩka vetting ĩyo no mwaka makĩmĩke in public nĩ tuga nĩ njũĩ matikũ need 28 days nĩ megwĩka mbere rĩngĩ makĩria but ningĩ kũrĩ processes matangĩka atĩa kuguo selection panel nĩ makamaiga kĩng'ang'a twĩna njenga ngwĩciria macani agagĩtũhe rũtha mũthenya ũcio hĩndĩ ĩyo marekwo vetting rĩu kũu nĩ mamba ma scrutinizwo nĩ mũingĩ marĩtwa nao marĩa mahĩtũka mathiĩ thĩinĩ wa mũngĩ ningĩ gwĩtio petitions na macoke mamũrĩkwo nĩ mũingĩ koguo andũ aya magĩkĩhĩtithio na makahĩtithio nĩ president makahĩtithio kana chief justice mahĩtithio nĩ chief justice president akorwo arĩkĩre commissioners arĩa rĩu mũico wothe makahĩtithio ni chief justice no president ne ka witness president ku witness wira wake ni kuma appoint formally riu kuria bunge riu marĩkia ri aya committee na bunge ma debate na makoni ma appoint ri magatuma marĩtwa macio nake president within 7 days no mwaka magazeti akoni ma appoint no magazeti the same night no magazeti na marokere rucini netekeretio as long as ni within 7 days ndagĩkĩria nduku mũgwanja riu macoke rĩu matwarwo kũrĩ chief justice mahĩtithio makĩambĩrĩrio wĩra macoke ningĩ mathiĩ rĩu kũrĩ chief justice haha hothe rĩ mbeca ici thĩinĩ wa budget no mwaka kũhe na budget ndũkona parliamentary service commission yagĩrĩirwo ku make sure ndũkona rĩu mbeca icio thĩkĩrwo I'm sure budget ikĩrĩho tondũ ndũkona rĩu kwanja kaindi-inĩ gakona ABC yagĩkorwo na commissioners na matikorwo kwĩna commissioners na kwĩna commission nĩguo kwagĩ gũkorwo makĩhũthĩra mbeca icio no njoke gũtarĩria atĩrĩrĩ he kĩũria kĩmwe kĩngĩũrio nĩ atĩ bunge ngĩ-reject rĩ mũndũ rĩ gũgwĩkwo atĩa mangĩ-reject magĩo mere president immediately nake ningĩ within 7 days rĩu ndũkona ahetwo marĩtwa kenda ũmwe angĩ-rejectwo rĩ ena right ya kũreplace rĩtwa rĩu na mũndũ ũngĩ na mũndũ ũngĩ to mwaka tũrũmĩre ningĩ process ĩrĩa ĩngĩ mangĩregwo tatatũ rĩu mangĩregwo aingĩ rĩ rĩu nĩ kumini rĩu no mwaka process yake ate niĩ hau nĩ ndona nduma okiri rũgamĩra hau rũgamĩra tondũ wa rĩrĩ ngwendaga wakiri ambe are base arikia kwara base tutonyie siasa tucoke rĩu tũingĩre harĩa mbũri ĩgũkwĩra taba tondũ nĩ ndonete onawe ũma-advise-ĩte kaũndũ andũ aya kũrĩa na no ĩgomũrie kana nĩ aroria gĩtĩ gĩa commissioner nĩ ndirenda gĩtĩ kĩa commissioner na nĩguo haha andũ marauga Macharia Njeru is such a brilliant and experienced lawyer. I hope sooner or later he will become the CJ or at least serve in the apex court. He was my role model since primary school in Nyandarua back in 2004, Nakauga, and through his inspiration, I have managed to reach PhD level. Very good, very good. That's inspiration. Gatho nyingi muno ntabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV tukwiraga ithuĩ twendaga gũkũigĩra maũndũ wega ũrĩa makoragwo mahana nĩkĩo twĩtaga thuri taya mũndũ kũhota gũkũhe ũhoro kwa ũhoro tuikĩrie coke kaida atarĩ coho.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia aitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ni wiharirie kugea na skills ya gukuhotithia kugea na mieke ya mawira. Membley Technical College turaheana diploma, certificate na artisan, kothi cia hospitality, caregiving, cosmetology, media studies, ICT na languages ta French, German na Chinese. Ni turakuhariria wega kwigera na mieke guku Kenya na nja wa Kenya. Igeranio citu ni hitukitio ni NEC, NITA, ICM, IQ na CTN Guilds. Ni tuguteithagiriria gwetha attachment na tugakuhe mentorship programs na twina accommodation ya airetu iria urarihira ciringi 7,000 tu. January intake no irathie na mbere. Tucerere Mutheri Riverine Estate of Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Hura 0722 591 591. Membley Technical College, the pathway to success. Okuarege ni twashoka na G-Drive na Maridad Promotion Season 2 na mururumo munene. Geke ne kihitaitano kiria urehotanira gari ya kere muthemba wa Nissan March hamwe na iheo igenyi geta duthi, fridge, TV, thimo, just to mention but a few. Kuigera kihitaitano geke urabatara o kugura gari, kuigithia kana kuongerera savings yaku na Maridadi Investment Cooperative, kana uigire Maridadi Sacco kana wongerere kiria uigithitie. Kumenya makiria tucerere Kiambu Road, Ridgeways, Maridadi Motors, home of great SUVs. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Samirone muago teguo kuga wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua urajigiria kigenyo gitari giakwa niki no we kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura Ndothio kiria gaka ati ararorera rungu okuo kinyagia mathekania ma gwikira ngoro rugari yojoe we mazi ukoe muheju oyo na ndieriere takionekaga Ndukahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema o muthenya wa Jumatatu nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ he mũndũ ũroria haha hai Kimũrĩ ithuĩ no tũthure chair witũ wa IBC twĩta citizens tuge ũyũ no ithuĩ tũrenda tũtikwenda ũcio ũngĩ wanyu njamba ya wĩra SMS nĩ nyingĩ mũno he harĩa tũkugĩte harĩa mbũri rĩu ĩgũkuĩra tatha mũthuri ti Macharia he handũ ndronire warĩria andũ aya othe maraheirwo wĩra mũthenya wa Jumatatũ nĩ gũtwĩra nawe gacĩra karĩa ũgereire wanakorwo JSC wanakorwo IPOA cini commission cia gĩthirikari nĩ maũndũ marĩkũ interference tondũ haha ũrauga nĩ ũrona nduma nĩho nani ndumeo nĩyo rĩu rĩ ndumeno ndĩramĩona atĩrĩrĩ mũthĩ nĩwe chairman reke tũkũrie ciũria ndĩramĩona rĩrĩ thirikari rĩ ĩretĩkĩrire gũthurwo andũ aya nĩ anana kenda mathurwo rĩ ikorwo i phase 1 icoke siasa-inĩ
Ucoka siasa ine kuga atiriri process wona yaingira hori kwambe kwage mbeca ta mĩeri 5 ciage na rugikodu tuno turagikirire miaka 2 tutari na ma commissioners mbeca ciaga ri cicoke mbeca cioneka process ithie wega na ithie bunge yathi bunge ri marege andu ana tatuire tugeka atia tu ni mwathi twathi process yo yothe twacoka mutondo-ini wa siasa mutondo-ini wa mwena wakwa tatuire there tugeka atia oiga tu mbeca ingioneka turaria tugire tuingire ndaka-ini riu ni twaingira ndaka-ini tumikie riu tweharirie nyumba yaria yohetwo na mbito no ndakeno ri yongererwo mai iconjore niho turi wakiri ni twathi process iyo yothe nyamwino ni yakinya vetting ya bunge yothe moigi atiriri Waihura na Njenga na Gicii na Jimiri ni twamarega koguo process iyo ri icokerere andu aya na ni kahinda ni urona hari undu to cio no twitikiria umuthi for the first time ni twitikiria guest atuike host ne hega muno in fact gutikiru kivata ndio kwaja we ni citizen ni mundu ni tuga ni wa representative public toni dikire wakina nyinyi mukiriru the host koguo ndibona ni hega muno ukiuri ciuri icio nyambe njuge atiriri tariu cira uyu uratwire ri igoti-ini ri ni cira urakoretwo cira ucio wothe no ateti marutaga wira ucio na ndire na nganja ni hakiri ciakwa thirikari guko gwa thirikari kurari ho tondu ugitara nginya cira ucio uragiragia riu haro yarari mundu gwitwo Augustine Mule na mundu gwitwo Koki cira ucio ri wa mbere nduko na watu warirwo Kiambu na wagi uko uri guko Nairobi iyo ti accident ni ndita wakiri na mundu na experience ya kuthoma nginya marua mari bahasha ucio ni undu wavangitwo nigetha cira ucio thi ukorwo thiite Kiambu na arora cira ucio urora dragire ni njui for a fact that ni chief justice ura force ku intervene na akihana nginya ujaji ucio akimuheru nginya ultimatum no mwakorike cira ucio by a certain time no anyita riu kugikinya handu ati nginya jaji no mwaginya andikirwo marua ruriki cira ri niki gitumina tondu mundu agikwa akirikia cira kuringana kaida karia gekite ate karikirira niki kiratuma cira ucio twaro specifically Kiambu kuri mundu fulani no anyita so meo ni mitugo ikorwo ikirutwo ni thirikari kaida kaingiria mena interest koguo maundu macio mothe roiga ri tikuga ati ni maundu matangikika ni maundu mangika ata mangikika no ukiga thirikari ri thirikari no thirikari ndo ni aria thirikari twaro kana tu no rege tu mekoratu afana no igakorwo politically correct madao macio matikikaga mundu uria uri in charge ya bururi atakumenya tutikehenie kuri maundu tukiwa thirika maundu macio matingikika na ni ndirakwira from personal experience kuri maundu matangikika mutongoria atakumenya tau no ratwaita cira wake abu orio twarite ri ndui andu aya gusponsor mundu ngirera Waihura president yake hitari oiga my government nigetha tuthi na mbere riu nikio twagi gukorwo na mundu riu ta ndu na ugi muingi nginya makiria nginya gutukira imwe maundu mangi ko no atarie nginya gukira nginya chief justice njuge atiriri gucaria mundu uria mekuhuthira nigetha thie tukani urafaira cira tindu muritu tondu no mundu ukinengerwo mbeca thie kaveire ki na moke na ground ta ina kureire tondu ta ground ira marahuthagira ri ya kuga ati andu aya kira physically challenged ati face of Kenya gadiri hona ki ni maundu matena kuria mari ucio ni cira jaji agirirwo aurore within even 7 days au dismiss no cira ucio ra drag na cira utena kuriori mundu uraitaga Alex Muliri ground ira rahuthira kuga ati na arwa na uyu Koki ona ti ground ira na kurieri tondu ndukuwa ndimugateire ati hari andu atatu aria marathurwo ni political parties liaison committee mundu mwa kiama kiri thirikari-ini na ni kiama kiri bunge wa keri ni kiama minority kiri bunge wa gatatu ni mundu tari kiama kiri bunge no anyita riu uyu mundu gwitwo Muliri
athia koiga ati no kiama giake kwa jeru kire arugamirire ri kiama giake tondu ugitara ndari qualified ona haro iga ati mekaga election ri ndari gatagatiga qualifications ithatu cia maici ithatu irago cia political liaison committee koguo ti handu ona cio cio no ngiaturire miaka na miaka uti handu angekire atia angiatukire ati na right ya ukonera appoint ndundu kuona we yahuthara girito nereka atia he mundu ramunyita na uku thutha akimuikagia mbere akimiraga wethi na mbere na gwika atia thiugiona nigetha uthukie no riu nituke hari selection committee yenyewe tondu ni kia appoint itu riu tutigukirora muno maundu mara megikikite ni hakwa ri ona ndirona muno tukiuga ati mbeca itikuonekana mbeca ni ikuonekana tondu ko igua Parliamentary Service Commission niyo tu ni watho niyo magio ni ku make sure ati mena all the indo iria ciothe irendekana nigetha marute wira wao ako ni maratathi ako ni secretaries ako ni makarani koguo hau thina nduko wiho mwanene wa ati wira wao ndukurutika wira wao for sure ni ukurutika thina ura munene ni interference ya kugeria kukinyira riu the members a selection panel nigetha makorwo ati ni marathura mundu andu aria ringi ati ti marenda twitukerie ng'ania tondu uria gwikikaga ri na again ndirakwira from my personal experience ni andu na kuuja makavanga turenda ng'ania makogeru utawe niwe turenda with you tuke chairman ukero ni uku apply ithu tugwika tuguteithia makabiru gukinyira andu aria mariki kuria thiini wa panel nigetha makorwo ati ona magika recruitment yo the mundu mara target nigetha tuke chairman niki ni ng'ania hau ni uthina umagira hari acio selection panel tikuga ati mbeca ni ikoga cia kuruta wira no mbeca ni ikuoneka ni cia kugeria gwika ate ku influence process iyo ikuoneka cia ora cioneke cia kuruta mawira macio uririkane atiriri andu aya aingi ao manominatetwo ni ateti aya ndukariganirwo uguo tondu tari ugitara kontari thirikari riu the party in power mena andu ao umenye kamiti-ini iyo tondu aria atatu a Parliamentary Service Commission ri aria eri umenye umwe wao ni wa kiama kia majority na uria ni wa kiama gia kia minority koguo eri ni na nio maheanire maritwo macio political liaison committee ri uririkane niki kia majority na mena mundu umwe wao na minority na yake mena mundu ungi wao koguo all the eri mena direct nominees riu umwe wao akiri kiama kia UDA ri executive director wa UDA ri thiti umwe wao ucio ni executive director niwe CEO wa kiama wake no kiama kiu kia UDA no kiama kiu kia UDA mundu gwitwo sorry wa ODM ini no hau ne ode wali gwatiriri minority ri kokinu wa Wiper oro no wa ODM tatutaririe tundu ni majority na minority haria Wiper rokira no kokiri if I remember correctly okete through kiama giki kiria a party to hari political liaison committee ri hari andu atatu wa kiama kia majority na Kenya Kwanza Kenya Kwanza na kiama kia minority riu nikio kiragitwa ha Azimio na mundu ungi utai na kiama kiri bunge ne kiama no gitire bunge but Wiper kiri bunge Azimio ya gwitegire Azimio ndo ni coalition ndoko igwa riu haha hari political kiria liaison committee ri ni kiama kiri bunge na ni kiama minority na kiama kiri bunge ni kiama majority no anyita riu Wiper ndo ni party ya Azimio ni party ya Azimio riu kogu minus slots igire ni ithatu nikindo iga ni slots igire tondu wari ri hari Parliamentary Service Commission ri majority party ni aheo mundu umwe minority party ni aheo mundu umwe ni gia political liaison committee ri political parties liaison committee ni gini maheo nige mundu ugi umwe wanyita so kogo eri meukomena mundu andu eri riu kokire arokira gwiciria dikioi tondu dikire wa kiama kiu gwiciria uria Azimio yake igwithaniire ni ati olo aheo kure kwa Parliamentary Service Commission na keko kia heo uko gwake uko kwa political parties liaison committee no anyita hari slots icio thina wa Azimio thina wa Azimio
ndukona mena slots igi gwicira ma gitwire ri na dikiwi ndoiga how dikona kuga undu itakiwi batakiri ciako ni kunyira possibility yo ni possibility kiona possibility igi no makako maga yani ni makiuga reke tukuhewe kuria bunge oloke through bunge Parliamentary Service Commission na ke kokia heo through ki political parties liaison committee gwicire uguru gwa githire moni ni mako haya ru panore no kugia na gioko gia guthura no gukori chairman wao na munini wao very possible tondu riu ni tukuigwa ndo mathurito no ciama majority ni tuge no riu odirikania atari eri mathurito ni faith based organizations kariu Fatuma Saman na hariu gioreto ndiramenya uri areto mundu mathurito marieri ni uri ajue horo wa Fatuma Saman ucio ni no jeri horo wake tondu tutewira nake miaka 5 continuously mutumio ucio ti mundu ungenyenyo ni mundu ucio ni njui tato na kanspin no duko na kiri wiki tajira makiri anduke so Fatuma gusia mena Nelson Dr. Nelson Makanda ni wa ashiru ni afi bizo tajira thi wa Law Society na hari wa kiama kia ndo gutara mathavu ru mari acia nari acio ni utungiwa ti andu mokete thuru uteti adwana no aya tano ri ne guikia magaikia kura batifati guthura na gatagataine kao ne guikia ne guchuka magashuka miti wa selection party wa selection panel ri kwambiriria ri ni ikekura wenyewe no gwakinya kuria kwa point ya dole commissioners guhuthira nie ngerekano uri ithu twahuthagira munene wa Judicial Service Commission niyo guhuthira na division no iko very different ito cio the commissioner procedure their constitutional commission okay. Tio very different uri ithu twekaga ri ni twekagira pass mark tukoiga pass mark ni 65% kana 70% okire uko kiho tukoiga qualification ya bere uko strictly on merit yes qualification number 2 face of Kenya to how duguti ndugika ndugikiuga ati andu are all the mark qualified ne kuma community imwe utigiotekeka ona makome qualified okay qualification number 3 ni gender balance to ngidugikiwa more than 2/3 mwana-ini wa either arume kana atimia so hali maundu so mari mugwanjari ubati ukorwo kwi no nginya urigia na gender mwere iguru eri ingi riu no ko we na arumeana na atumia atatu kana ko we na arume arume atatu atumia atano isi tadu ne urado na Judicial Service Commission kwere mwe twathia gutweka mathavu ma ndo acio the twabaga tukoiga ati qualification number 1 ni merit tukoiga ati ri mundu wa qualify number 1 age na 86% uri uge na 80% na ki tugatara up to number 20 ko to the majaji 20 kwere mwe twathia ugatara ukona ati warora merit ri na igirana na merit na igirana na gender balance na igirana na money wa ki face of Kenya ko nduko ni digwe kodu you connect the first 20 na igirana or the first 20 I called the 20 judges you connect riri todo ne tugira ne trade gender balance ne trade merit ne trade face of Kenya twame tweka gogo twalike kumahe marks yo theri marks kaigo haria kireini screen ini do you award individually mundu award individually utamasharia we mwene kuma kwa Law Society of Kenya na aria ngena mundu award individually mugacoka mugetha aggregate mugacoka ri mugeka atiri mugeka aggregate okay riu ya marks icio rimwe igekwa ki mwakirora riu tairu tweka commission ini ri todo no me interview sire ko kahinda karaihu dalike kumaki mundu wako ganegero basha yako na ngamihinga na ngamika ginya ki gekira ginya seloti iga zero na irathi gaikio a particular safe na kihigoro kiu ki ya safe kiu twaheaga either chief registrar kana chief justice agakoe na kihigoro kiu kogo eikio safe ni guti mundu ngiruta kiu twarikia interview cio the muthenya ura tukarikia ri tugathondeka muthenya ri wa gwika ki reconciliation ya marks icio ciothe muthenya ucio tukoiga ni muthenya ukuma kirogo ginya hwaini niguo irora tukuruta bashi icio thigo kari kaigiriro ukaigwa andu eri haria riu makambia gwika ate kuhingura bahasha icio magethomaga igithomagwo nake hari mundu haria screen-ini ukero maceria njero ahire ngania maxi tugeta 60 ikandikwo haria bwana wa ihura ahire mundu ki maxi ga no tugathie ugugu nginya geka ate tukahingura bahasha icio ciothe ikandikwo nayo computer ndo nirathie gikaga ate ikiandaga ikonekana riu so automatically ikonekana kuma number 1 up to number rule wa mwisho o mundu agena max ki cigana tukamaigirira riu haria
rä tågoiga atä rä twambie rä u kå rora criteria ä rä a tå iguithanirie harä kuma number 1 up to 20 rä twina atimia kå igana twinao arume kå igana twinao twina face of Kenya twina twina maundu macio mothe so riu ingĩingĩra na wega rĩ na ingĩra nĩ nginya na chapter 6 rĩ hati wĩra ũngĩ tũkũruta andũ acio mageka atĩ ngenda gũkũria atĩrĩrĩ komiti ĩno ĩrarehirwo nĩ Nadiko ya nĩ twarĩ na IPPG nĩguo Interparty Parliamentary Group ĩrĩa oigire opposition ĩrehe commissioners ndĩenda ũtwĩre similarities between IPPG and Nadiko ndikana twanyitana hau ndikuga hena difference nene muno difference ira nene muno nĩ atĩ hana herekwo hena selection panel ndio haria ndiko gwiciria nominataga directly no riu waya hena selection panel tondu katiba ndĩtĩkĩrĩtie ũhoro atĩ nĩ ũkũnominate mũndũ directly na njĩra ĩyo no mwaka gwĩko competitive recruitment twĩre arĩ katiba ngũrũ rĩu rĩarĩ katiba ngũrũ na ndio rĩkĩrĩ katiba njerũ rĩu koguo hau nĩyo difference ĩrokĩra ningĩ rĩu mũnyaka ũrĩa twĩnaguo nĩ haha nĩ atĩ andũ mena kanya ga gũkorwo atĩ nĩ mara participate yo nao ĩmwe nĩ ũyũ wa vetting kũrehe mawoni mao kũrehe objections na maũndũ macio mothe ningĩ no mwaka ningĩ thiĩ kũrĩa nginya bunge ningĩ nayo ĩgĩke vetting no nĩ ngugaga atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũmwe ũrĩa rĩu ngiuga ũrĩa ithuĩ niĩ na tũtangĩhota kũmenya tondũ tũtigakorwo tũrĩ harĩa thĩinĩ wa selection panel mũndũ ũmwe angĩkinyĩrwo kana andũ erĩ kana atatũ rĩ tũtirĩ na njĩra ya kũmenya mũndũ ũcio kana nĩ kũ-influence rĩngĩ makorwo nĩ ara influence harĩa onake maki mũndũ rĩ nĩ aramaki ũmwe wega nĩ aramaki ũngĩ ũru mũndũ no aheo mbia akũgũithie no agũithie mũndũ niĩ experience nĩ yakwa nĩ nyonete maũndũ macio maũndũ marĩa nyonete nĩ ngandĩka ibuku rĩmwe mũthenya ũmwe nĩ ngandĩka ibuku na ngwĩciria ibuku rĩu nĩ rĩgathomwo thĩ ciothe tondũ maũndũ marĩa nĩ ndĩonire nĩ maũndũ manene maũndũ maritũ ĩno Nairobi ĩno bona ihora reke ngwe inyuĩ nĩ maũndũ mũthomaga gũkũ TV-inĩ maũndũ marĩa makorwo makĩonekana kũrĩa nĩ maũndũ no wĩ wakiri rĩ tũcoke na kũrĩa thutha tondũ tũkĩrĩ o siasa-inĩ he mũndũ ũmwe wagire mbeca mĩrigo yake agĩte gũkinya akĩra mũndũ atĩrĩrĩ ngombera mbeca meri yakwa yoka rĩ nĩ ngagũcoke akĩmwĩra yes nĩ twandĩkanĩre ũyũ akiuga ngenda kilo 2 cia nyama ya mwĩrĩ waku waga kũndĩha meri yaga gũkinya mũthenya ona ũkarengwo kilo 2 agĩcaina meri ĩkĩagũka magĩthiĩ igoti-inĩ nĩ rĩu cira ũngĩigĩrĩrwo igoti-inĩ ũgĩcirwo anjia gĩkiuga atĩrĩrĩ no kilo 2 ũrenda tondũ nĩ ũke na ratiri na kilo icio 2 itigakĩre na thikũ ime thakame tũndĩrĩ ngirimiti-inĩ thikũ ime thakame no arengwo kilo 2 rĩngĩ arenga 2 na nuthu ĩtunda nĩ kũrenga na nderĩtwo ekũrenga maita maigana rĩu ona ũguo tugaga gwĩ siasa rĩ noguo ihana tondũ Raila Odinga na Kibaki mathurĩte commissioners directly right now tũka kũrĩ ako Kimuri na oro mathurĩtwo no ciama irĩkũ mathurĩtwo no andũ aya mathurĩtwo no andũ aya nĩ ndĩ mwana waku rĩu kĩũria kĩu tũroria wakiri atika process gaka rĩ ona gatigathiĩ atĩa kariumĩrĩrwo siasa-inĩ tondũ nĩ ga siasa-inĩ na siasa ti direct nĩkĩo ũregagwo tuothiaga gwĩ siasa na ndũrĩ mũ siasa nethondeke no tareke tũgũteithia atĩrĩrĩ njeke nĩ njũĩ tũgũteithia rĩ no ta twĩre atĩrĩrĩ rĩu kĩwatho tũcoke nĩ ha no nginyagia tũkorwo twĩna commissioners ĩkuga rĩu nĩguo karenda ĩrĩa ya gĩthurano rĩa tũgaikia kura rĩ ĩgũtuĩra nĩguo gatiba ĩtarĩirie ũhoro wĩgiĩ registration ũhoro wĩgiĩ wakonta mbunge kavunjwo rĩ ciama ikanominate andũ rĩ nĩ haha atĩ no nginyagia rĩu maũndũ ma mothe makorwo nĩ marĩkĩte gwetha kana nĩ ciaca cia gĩcini kana ti citũ ka atĩ gĩthurano nĩguo kĩhote gwĩkĩka mweri wa 8 2027 rĩ
nĩ hate maũndũ ma mothe no nginya makũra marĩkĩte no ngwĩciria gũcokia ka twĩkĩrie tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria ũkĩocokie ndathikĩrĩria gĩcini arauga atĩrĩrĩ atĩ already there is an expected outcome nĩ kũĩkaine andũ arĩa ona gĩcini ndarĩ na mwĩhoko na gũtarĩ na mwĩhoko na gĩthurano ndũrona gũtarĩ na mwĩhoko na rĩu rĩrĩa tũrakoragwo na twĩkĩrie tabarĩra yake mũrĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ reke twĩkĩrie tũke tũtirihe titagũkũ kumagwo akanjokeria gĩkeno mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke Dial *487*3# to get this song. Santi sana ni guthi na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ handũ na mũndũ gwĩtwo Ndegwa from Thika ngatho nyingĩ mũno ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya. Thank you Kimuri. My name is Ndegwa kuma Thika. It is such an interesting topic you're holding today. Asante sana ngatho nyingĩ mũno Jabaira twathi gũtiria wakiri andũ maruga atĩrĩrĩ siasa kando gĩthurano nĩ tũgeka o ũrĩa kũrĩ atĩ mweri 10 wenana 2027 angĩmaga chwa kwongera nĩguo tũgũkenie rĩ andũ maruga atĩrĩrĩ Njenga na andũ matige kwĩhitha kũrĩa atongoria aya wici atugathwo tondũ wa gwĩcukumithania na ng'ania ruta wĩra ũrĩa wakonta mũmbunge urute wĩra ũrĩa Njenga waheirwo te utindo gĩtwĩra ũsara supporting ng'ania wako ni governor ruta ndeto ciaku tigana electricity national wako ni MCA ati andũ aya atano o ũrĩa tũra count the president na executive o nao matige kwĩhitha maũndũ-inĩ ma siasa mauta wĩra no rĩrĩ twĩre nĩguo tume kuma gĩthurano registration yagathira rĩ registers igathambio rĩ nĩ kwĩragwo atĩ no nginyagia nĩ maũndũ marĩkũ matagĩrĩire gwĩkwo mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano. In fact reke gwĩre waja thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ atĩrĩrĩ already watho nĩ ũvunjĩtwo wa katiba as we speak now ũkorwo atĩ tina commission na harĩ maũndũ magĩgũkorwo magĩka already nĩ kũhitanĩte tondũ katiba yugĩte atĩrĩrĩ gutakiritie utanyihirie miaka 8 cycle ya ithurano utanyihirie miaka 8 before expiry of 8 years no utakiritie miaka 12 ni kwagio ni gwikwo delimitation of boundaries watara cycle itu ri uhoro ucio wagiuko urikite March 2024 na how ti hadoke extend doge extend ginya kikatiba ndũngĩcenjia katiba na nĩ kĩndũ mandatory ti kĩndũ atĩ discretionary. Okay, so rĩu ona koguo tũtingĩka delimitation thaa ici rĩu you see already mĩaka ĩyo nĩ hĩtũkĩte ihinda nĩ rarũgire so hau harĩ na kĩũria gĩa katiba atĩ what should happen ta mũndũ rĩu agĩthiĩ igoti-inĩ tondũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ IBC rĩa marĩ secretariat rĩ nĩ matwaria advisory nĩ magĩrĩire gwĩtia advisory kuma Supreme Court kuringana na njui hati na Supreme Court uti ndu yugite ni njui ona ke attorney general ne andikire IBC ona ke opinion ira itakio tika opinion ya kiri shared with the public no ado the nimo ya tawe na thina munene muno kwore mubango riu gutika twike icigo ne ciagayo maoni ni makwari o aya tetiri na aria makirugamite kuga ate matiwe ndu kuga ate matiwe ugu ni kwagire ni gukoma wikika riu na haru ici ciekagwo nginya dire ici ciothe cia kiria cia kwa point selection panel ri tikuga matiamenya no wikate no guthukia riu hau hari na thina. Okay, kogo gicokia kiuria giaku ri IBC ori ni jerere as we speak kwa be even from that ground alone ni cereirwo yagi ukoirwo obicini no nyita kogo no tikunidi kurora maundu macio mangĩ mothe makugate yagi ukoire by when yagi ikoro iro obicini ira gukorwo ira mbere ni tene muno tondu ndukona ni magi no kuruta wiro cio wa delimitation na wiro cio ni mucerere kogo kindu kira important muno ri the first order ya business ya IBC maigira thiini ni guthi gwitia advisory kuma kuri ki
Supreme Court again nigetha uhoro ucio ri udetermine ni Supreme Court nigetha utikage na mundu ugoka ningi arecira uige atiriri ithurano ici ciothe cirekwo cia constituency na kesi ciothe na kesi cia bururi ni iligo ndui mundu no athi igoti-ini agaruranie tutithio wira utari mwega tondu na sorry speaker ni araririe ira kuria Naivasha Dr. Wetangula arauga atiriri na mukiharirie twina ihinda ritari inene muno na hihi ona macira mamwe mangiuka ona twina kamiti ya IBC no maundu macio ragweta kwanja ucio niguo cira uria munene muno ndirona ungiuka na ni very important IBC yuke na ihenya muno thiini nigetha mari commissioners mathire umeti advisory yo tondu kona advisory ni etitio ni secretariat na secretary do matina powers tondu tio commission commission ni commissioners koguo undu ure wa mbere wagio ni ku determine ri ni tondu kahinda kau ni gacere ni gahitukire ri na ni katiba yugite na undu ucio ndwekikire ri what should happen riu no gwikwo kuroja kwero ndeto cio ni ciathirire tuguthio uria kuri kwina icigo ciarĩ ithire ta Ndaragwa Ngeru kuria gwitũ ngatwateaga ngaicigo ithatu kwani icigo ciatuĩkĩte icio nacio nĩibatie gũthira kũrĩ ciarĩ ciongererwo gũcia kũhĩtũkĩra nginya BBI rĩu still all the Supreme Court rĩ tũkaigua nake Chief Justice nĩenda kweherio rĩu gũkariga atĩrĩrĩ rĩu kaĩ twĩkũ IBC nĩoka na kwĩna gĩthagathago gĩkuga atĩrĩrĩ Chief Justice nake tũtiramwenda nĩ kĩndũ igatĩrĩ atongoria aitũ nĩ mĩkũndũ makome na ũgima wa kũrora bururi tondu maundu maya mothe uci atongoria mena ũgĩ na andũ mena kĩoneki na andũ mena bata na bururi kuri maundu mataigwo nĩ uko magikika tondu mundu agio take charge oige atiriri nĩ ũndũ wa bururi no moka tutigirire ati mitaratara nĩ othe nĩ reka atia nĩ kĩndũ igate maundu maya matikikaga by accident tari uhoro ũcio wa kudili uhoro ũcio wa IBC na makimenyaga pio ati uhoro wa delimitation wa giko urikite by March 2024 tikuga ati matiyo yugu riu ni kona ningi at the same time na bia guthukathukia Chief Justice na Supreme Court judges makimenyaga ati IBC yoka andora magio ni uko makiheana ta advisory yo ya kuhota gutonia mutaratara wagio ni kurumirwo ni Supreme Court iyo mwacoka mwatwara petition kule commission petition ire na maguru tuni ndicirorete ni siasa icio irathako ni maundu mabangitu ndani ndari commission ini yo ni ndonaga mitugo irekagwo ya kwiria gwika ona ngiona ukabango nawe murethi wa commission icio kuri maundu itangika ni ndari vice chair ni tari ona ongerora kuma nyume commission iyo kuma nyume ni ndari vice chair ni ndari munyinyi wa Chief Justice okay na petition icio na complaints committee ya korwo ikirora complaints icio nigetha yonekane kana ni guthikirio ni commission kandi guthikirio ni ndari chairman wayo ni ndacithiaga through ndina committee yako tukahituke kana tukagwika ate ngiuma ko gutiari na petition kana complaint imwe yatigarite ni ndatheretie maundu mothe okay andu ni moyo ni gutikidugire frivolous kindu gitena maguru atikihituke ni moyo uguo no kuma doima ni korona maundu maya mothe magika ate tonongerora haro ici nyingi ginya commission na complaints nyingi ciumite kuma doima tikwigana ndiregana no ni tondu andu ni moyo maundu maraingika na maundu maraitangika ate mauta macio matingikika konda wakiri aroiga atiriri kana thathaure kiuteti wewe muciari ri ukoya mwana waku ukakana akaigera primary ndagirwo guthii thukuru iyo ikurikana ugi wake waheana mbeca athi primary school ina andu ugi oka kirigia woya ngari wagera kwi minister wathi gwi PS mwana waku atwaro warayas no rizothi no kuineka ni ikoneka mwisho ohoro twagoka kirigia ngigo gude gatiriri miaka 20 mundu aba kugwithitanga miaka 20 ithwe andu Mount Kenya tutire twathi polling station guthura leadership tukoragwo against no kiajia president ri Raila ndangitwatha miaka 20 tutire gwathi gwetha mutongoria mugikinya hau ri Njenga arugamite kabeteri mutingenda kuona Njenga murenda mundu mureranirwo nake wendagia mababai ku wangige ndunyu wenda kwirwote wa mababai ona ndai na leadership tutire twathura na njira ĩrĩa yagĩrĩire na no ni kuracenjirie
tondu right now Mount Kenya ina MP marorete kenda agwitu ina PS anana ina nene parastato kinya mapasoda no marori atiriri ithu gutiri kindu turenda yo na kigutiri kindu turenda no arora thirikari they have that no matirenda wenda kwa tuguthurana riu riaka ria mbere for the first time 2027 maroiga service delivery na tu need support agacagua he karundu aroigire atiriri wenda kigute ni wathite wa Munyoro no ndiga heidaga kinya aroigite atiriri kiama giki kia Raila tumenaga Raila ri ni gikarite wega tondu wa mbere ni kirwa andu aria kirathura andu kingi marugamirira na niguo tuguco aroiga na niguo tugucoka gwika guku gwitu tugathuthuria mundu background yake uria wakirie kugite uhoro wa family uhoro wa githomo ongoro wina family yaku niguo tugucoka gwika twarora Mount Kenya uria hana Mount Kenya tondu right now ikira tumaone ugira mwihoko ona nyu mutirona wega ni kugia mwihoko na andu matura mahuraga itingari kiama kianyu ri nigira tumaicire ni andu tofauti ungikiaga mwihoko na ndege iguru na no gututhera thuba ukwa mwihoko ni kagwa wega atia ithe ti ugira mwihoko ngoiga atiriri ni tugucenjia itinga ngethia gwe acoke Raila angiakuoyo AU kuria AU ri mumuone nyingi na mbigi gaciake no uyu mathanduku make ni acoka na mori hau na hote so tukiugaga jabati ya mwero umwe ndikano majitore andoiga jabati ya mwero umwe gutire ona mwe kogua ageraira kwenda mundu ungi kugwa Raila ngwari gutiri uri ongikena no ge mukigua thurite agwite so there will be no news twambe tucoke haha Waihura ni atuma mutumia nduka-ini ni amutuma supermarket agure indo ekire tururi athie kauta-ini agatarirwo tishu agatarirwo mutu no nduragia atiriri mutu uyu uthondeketwo ni kambuni iriku sukari ino no kambuni iriku turenda service delivery na ni ndarora mundu wa Mount Kenya ri no yo ngire change guku tuturagio tutura thina-ini tutari tuona na Ngai hindi arahingurire maitho maundu maria maririo ni DP ri bwana asivue retho musariria icio ni tuonete twi mwena uyu ungi no ni areka wega ni gutuhe hinya no kuragituka ni nyomu riko ate ni nyomu mara ihora indo ora kwatu kona siasa ici ni nyomu rathokia nginya cia kiama tondu riri kuratuika ni murenda githurano kio ino taboruga mira gwakiri no twikore 2027 tutineka githurano tweka 2030 tondu kwina na kamugweto kau ni kagwetetwo 2022 tatungicariria githurano maundu ma mangithie kiwatho ri kuri ndu kunguka twikore githurano ni kiarema 2027 adano guti impossible tondu katiba nditikiritie tugigwa ni kurumira strictly watho is not possible no mahitia ni ati ni tuonete maundu tuga ni impossible magatuika possible ni ndwaki ateti matai na bata wa kurumira watho na matai na ngoro ya gukoma kirora ati bururi ni guo ibere ukira interest ya kogo ni possible kuligana ateti no ki watho ti possible no nikyo ndakuhe ngerekano ndakwira atiriri ukoro ati haha ni urageragia kugiria ai selection panel rute wira wayo nigetha ABC ko iri thine wa obici rute wira wayo nginya tukavunja watho wa katiba ugacoka the same time mwambie nginya guthumbura chief justice na Supreme Court that is not by accident ucio ni uronekana ni undu ravangu ora tugithie gutiri hari ni tuonire Chebukati na andu ake mari atatu na Sherera 4 niguo riu ri ona twagia na commissioners age IBC mwikarigite na ari angiri watho no to ucio no twikore andu orotacio ya Chebukati 2027 ni possible depending na quality andu aria megwika atia meguthuru nikitwiga selection panel ina responsibility nene muno ya gutigirira ati andu aria marathura hau ni andu mategucoka maticokie na thutha na urengigwa ni ati naguo muingiri ni ukwendo matikaigi no horo tondu interview ciguko igikwo thiine wa public ri na makire nginya media kwa nyinyi mwina wira munene muno tondu no ameni muko muri maitho
ma vururi to no me inywe interaction ya mwina na uko ati ni marahota kunyita information ile ti urenge ko ikinyito ni mundu wa kawaida kuko ni tukwenda ithuothe tukorwo turi maitho kwa maitho andu marore interview icio marore background ya mundu rothe uratuika ati ne kuingira hau tondu pressure ya andu nayo ni rutaga wira urenyonete ni ati pressure ya media na pressure ya muingi pressure ya international community yothe ni rutaga ni nyonete go through experience tondu harero ukuigwa Bwana Njenga akiuga ati ngerekano ira guheana geria ndari ya ipo ithu ni kwende twakorwo tugitindikana muno na thirikari na tukienda kuvutwo no andora matuteithire ni media muingi international community na ginya thirikari ya America ni othe matuteithirie na thirikari ikere muno gwikata gutuingata koguo pressure ni rutaga wira na ndikyo ni very important tondu ako hari exercise ina bata muno thini wa Kenya kaida-ini gaka nino ina ya selection exercise selection panel ino kamushore Njengari turerirwo kwina igeria ria ati ithurano mumira magithurano matikamemerekio emwe kwemwe ndikuta karuta kau taruta ithu twari na talent center go ita nyumba cia mohoro Njeka twari na andu ona ithu makianirira na ithu tukanirwo na ithu unakorwo gwa kinya andu angaige kwa manya moicio ni kuga ati ni muingi gukorwo hi ukimwo uhoti wa kumenya kana hihi niki kingituma gukorwo kwira mfango tocio kuri maundu thiine wa democracy ya Kenya hari kinyite matangihotekeka ati ni mekugeria maundu maria mothe mekugeria no maundu macio ni kumorona mundu arathie makahitukia watho ugathio geka ati ugakanjwo ni igoti tari kuga ati tondu watho ni very clear horo wa transparency ndungihota gwika ati ndungihota kuga ati no interfere naguo koguo ona magithie mekire watho ucio ri ndiri na nganja ona hanini ati watho ucio no geka ati no gakanjwo ni igoti tondu ndwagirire ari kaundu ndaiguite kanandiko tukirikia karoigite atiriri ati results cia presidential candidate ciracokirio counties yo county igatangatha ogo ni Kiambu kura cia Raila ni ici cia Ruto ni ici no Raila ndaikora kirogama no go kamuhe wira ungi ngori atiriri ni irateithia na transparency ni ira raise the bar of democracy waharagania wa githurano ati ciatarwo counties ati tukamenya Kiambu Murang'a ni cia huthahuthia gukira tweterere every police station ithie bombers what about that no iteithie I'm not very familiar tondu ndigituikite watho cio ndukihitukitio ikaidine gaka tondu returning officer wa presidential election akwa ari umwe na ni chairman tu thina ringi hari ungiumira ni ati riu ndukona ni watu wa andu aingi returning officers tondu riu all count then kumini guko kwina 47 returning officers dikiwe ni tuga ni tuka discuss oro cio rira watho cio wake publishwo na gituka ni ugwika ati ni andu ni ku participate public participation no na watho uri uhana kaidini gaka tikuga hete hena thina munene ni ngiurio kindu kira kivatani ati commission iyo yenyewe ri mutaratara wao mako mari andu tondu ici thina umagira commission maiko magayukanite mako ati aya ni akiama giki makari na aya ni akiama makarigana ati wira wao ni waki ni wa bururi magiko mari kindu kimwe matigi mari mwena wa kiama matigi mari mwena wa mundu mari mwena-ini wa uma na mweneni wa bururi no taruwe warori atiriri Mr. Njenga tajuriria atiriri minority party in parliament ni manyitanire na thirikari no riu na riu me hamwe akauga atiriri githi hinya wothe ndwagithie gwe thirikari hau ni ma mundu akiuga uguo ne aria matondu kaidira kadungimenya no minority no majito ni manyitanite na nikyo rona andu mai question horo wa mundu gwitwo Olo tondu Olo uyu ri agiko appointirwo munini wa minority party acoka ningi athia heo wira ni president no me confusion iyo ni ri wandu makiuria no guthio igotine mundu no athii igotine hatire watho mugiritie by the way atuike member wa selection panel hatire watho mugiritie no ndukona we na conflict of interest we munye ni wagio ni kuyuria kiuria ni maoni ni makwa ri thina wa guthii igotine ningi no eka ate no wahe kanya kuri uria mutongoria wa bururi aria matarenda maundu mathie na mbere ri ningi no mahe kanya ga gwika ate marehagwo sitting allowance kana mena mushara diwe bataudi maji mekuriho sitting allowance ni sitting allowance igi mekuriho lero turekiria hau na deputy president ona impeach ore kwa twikate utiri watho mugiritie kurugama gite gia president
mundu ari impeach tangirugama unless kire order yo akilio ni igoti ri wanatuka impeached ndungirugama kwa ihinda rigana ata ni kahinda I'm not very tikani miaka 10 kisa miaka 10 ni miaka 10 ndangirugama ona no manyitanite na andu angi ku impeached tie ndare wika niki urona kato mere kwa heri tuthie ndoiga ni ngatho umuthi na nie njukire mwe ndwikire host wa wakiri muthe nitugwitike tugagituike ati niwe wi maundu mothe athorio cia inya cia bakuri no waramenya na ni anjuhigia hari undu ndamenya kurwe na kiangigitikira ri hari maundu amenya kuma kuri nie mwena wa siasa nderwo ndimugeithie ni mwanake witagwo Jasper Gacunga areitagwo Sabuani no ngwitagwo Tete Meshanganga wa kuria Moro na ni ngatho muno wakiri ni ngwenda tumenyane turi uko ringi tundu no nyende ugi ucio o tocio waku ndaigua utari na mageza witu we mageza uri utari wona na ni ngatho muno mere kwa ngatho muno ni ugiuka uko kira ingioria muingi ni ati makao mari match of you interview igi kumakoro makirora pio nigetha mundu ugiko ena igeca ndakaingire hau matigako magitigira ati ona ringi maheana maoni matiguthikirio kaba uheane maoni ona maguthikio ni weka ati ni waruta wira waku na makire niki tuko tukimenya ati mwena-ini wigi utongoria ni twambie ukotu na ugi wa utura atongoria magirire nigetha tuthondeke bururi witu na makitukirigister na mwaka wa 2027 tuko tuliridi kumake the right decision tutikahaitie ringi asante na mwathani ya murathime no geithio ni wakiri Njenga Mwangi asante ajadi mugeithie muno muthuri ugwitwo ndagitari Michael Mugo Dr. Michael Mugo ni turamuonire magitwara ngoi mahandu na ndamwanogianagia oke atwire ni atia kurathire na mbere na ona the second deputy president alio mitambo-ini mugeithie ndi horo manene moto tochokia ngatho hwaini tukona njuguna wa irumu kuma thaa inya nginya thaa thita cia utuku tumana wakiri macharia njeru na ningi George Geshini ndaramenya kana ari ODM kana ari wa Dira member kana oragwo Dira member na tena ndi ajini rajira ati aiko atiraira ateko takaro kama nenga muhe giti ndari 23 kamoriga 19 ngaire ti mundu niguo ahenanie ti mundu ati niguo ericukwo uria eranira ni ahingagia uria oiga ne wekagwo ni kiugo kia mwathani tukacemania ningi muthenya wa rucio kesho mathaa 3 nginya thaa 5 nyondo wa mite njenga tuhande mite nyondo wa mbura na muno uhande mite ya matunda asanti ni ngatho nyingi muno kumia ndagika ino ndara muno ngi ni ndona gathoni wa Njehia gathoni muno gwiciria ni hindi arekari haso ya Valentine na ndovere ndirakwirire ri ndukana mutige na thutha ni arakinyiri ikiro cia guikara ndundu itagwo the central committee itagwo kamatiku asanti ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.